Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nitwakwenyihiria muno. Turekere mawigie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ngai ndari thina. As long as we murata wake Jesu Kristo egucerera nginya kaburi-ini ona rio kwite. Kuambiriria muthenya wa Jumatatu kinya gatano ciahanda thaa 2 cia hwa-ini kinya thaa 4 cia tuku thiini wa Theophilus TV, Murata wa Ngai.
kĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, kwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahotana, nĩnjĩrĩgĩrĩire. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ. Na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ.
ngoro ukahithuria meciria tondu ndungihithika na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo winamure ngoro ino Hallelujah. Mwathani arogocwo muno ujehererie ruo na twihokere ngoro citu Mwathani witu nigetha tuhote kwehererio ruo. Ni nyimbo njega cia hũrangu na Ngai witu ni mwihokeku na ngwiragwo na no wega kugiaga na ihinda ria guthikiriria nyimbo. Bwana asifiwe sana. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai. Twi thiini wa tungata-ini ria tuhetwo ni Mwathani nie nawe tukehokerwo gukorwo turugamite mwanya-ini utungata-ini uyu ni tondu wa wira wa Ngai kiumbe. Tukehokerwo uri bururi-ini wa Kenya ona uri bururi-ini wa nanja ona uri o itura riria uri tukehokerwo gukorwo tunyitaniire wega na nigetha wira wa Ngai witu urugame.
Mwathani arogocwo. Nĩ wega na ũtugi wa Ngai ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũmenyereire. Wĩ karibu sana o kũrĩa ũrĩ, bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, na kũrĩa ũratũnyitĩra ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngetwo Bishop John Githiri, na ndĩ haha ndĩ na thayũ wa Mwathani, na ndĩ na gĩkeno kĩa Jesu witũ, na honoketio nĩ ũrĩa wakuire mũtharaba igũrũ, ngakena na ngamenya ũira wakwa no ũrĩtorania, na wĩra wakwa no ndĩrĩtoranĩrio nĩguo. Wĩ harĩa ũrĩ no nyende ũnjĩre ũrĩa watinda na ũrĩa ũhana mbere ya tũingĩrĩte mahoya-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ matindaga na stress, kũrĩ andũ matindaga na ruo ngoro, kũrĩ andũ matindaga na kĩeha, kũrĩ andũ moimagarire na matina succeed, mageciria rĩu nĩ hĩndĩ matiganĩirio nĩ Ngai, mageciria rĩu ona Ngai ũyũ tatarĩ kuo. Aca, gĩa na thayũ na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai, ona hau ũkinyĩtie mũthenya wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, hau hatigarĩrĩire nĩ ũkuona guoko kwa Ngai na nĩ ũkuona hinya wa Ngai. Na ithuĩ gwitũ kũrĩa gũtukĩte, tondũ rĩu rĩngĩ na rĩngĩ andũ nĩ makĩinũkire na mawabici nĩ mahingirwo, no manyinyi mũno matakĩrĩ mahinge, no manyinyi mũno marĩa makĩrutaga wĩra ũtukũ, ũigue ũiganĩire. Gũkiuga gũkĩerĩ, hinya na ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Lois Damaio aroiga ndatinda wega biũ, Ngai nĩ amenyereire. Ũcio nĩ ũira mwega. Mwathani arogocwo. Veronica W. Karuba akoiga amen. Ellen Musheni akoiga ndatinda wega biũ, Ngai nĩ andathimĩte. Bwana asifiwe sana. Ankariuki akoiga amen. Faithese Mercy akoiga amen. Margaret Wairimu akoiga asante. Eric Maina ndatindio o wega nĩ Mwathani, ndĩna thayũ na gĩkeno nĩguo. Nancy Wanjiku akoiga praise God Bishop and the Ephesus Family Church, karibuni sana. Munguti Steven akoiga amen, amen. Joki Rahab nĩ mũndĩritũ akoiga ndatinda wega, menyereirwo nĩ Ngai. Waithĩra wa Njora aroiga arata Mwathani mũrĩ arathime, amen. Mwarĩ wa Sayuni ndatinda na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai na wega wake ũkanjigana. Mwathani arogocwo. Ĩno nĩguo mwandĩkaga Gĩkũyũ wega rĩ, kaĩ mwathomete TKK? Bwana asifiwe sana. Tukinyĩte ha mwarĩ wa Sayuni na ndatinda na thayũ na wega wa Ngai ũkanjigana. Nĩ Wanyoiki akoiga good evening Bishop and the Velas family, be blessed all. Thayũ mũingĩ wa Jesu witũ. Stanley Monye akoiga ndatinda wega, Ngai nĩ angitĩire, amen. Milka Gitau, my God has been faithful, amen. My God has been faithful. Hana Wambui akoiga ndatinda wega na thayũ wa Ngai Bishop. Dorcas Gitau akoiga ndatinda wega. Margaret Wairimu akoiga ndatinda wega na thayũ. Virginia Mkina akoiga amen, ndatinda amen. Na Kemere Drango akoiga stress free, thank God, amen. Ngai witũ mũrathime mũno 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 mũno, na mwĩke wega na mũigano nĩ wega no ũtugi wa Ngai na thayũ wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Karwasuka akoiga ndatinda nesa biũ, Bishop I thank God, amen. Milka Magere Waishari akoiga amen. Ngai amũrathime mũno mũno. Esther Wanyoike hakwa ndatinda wega, Jesu nĩ amenyereire ndĩ na thayũ. Na nĩ mamwe na thayũ wa Ngai. Monica Wothaya tukinyĩte kũ? Nĩ arũga mũno. Okay, nĩ ndatinda na thayũ wa Ngai. Selina Kanume akoiga Bwana ni juu ya yote. Ngai akũrathime mũno. Bwana ni mahinda juu ya yote. Ndinanyita ũrĩa kwendaga kuga spelling hau nĩ kũrehe gathĩna hanini. Ngai akũrathime Selina Kanume. Githĩ tũtiakĩona ũrĩa kuona ũrĩa na thayũ wa Mwathani. Ngai akũgitĩre na gwĩke wega. Esther Karaja, my day was great in the Lord, amen. Esther Karaja, Ngai akũrathime na gwĩke wega na gũtũũrie wega-inĩ wake. Damaris Gure, I thank God my day was full of peace of Jesus, amen. Ngai amũrathime inyuothe. Nĩ ndaigua mwĩna thayũ wa Ngai nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa. Thayũ ũyũ rĩrĩa twĩ naguo rĩ, tũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Gĩkeno gĩkĩ rĩrĩa twĩ nakĩo rĩ, tũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwambararia Ngai witũ na tũmũcokerie ngatho.
Bwana asifiwe sana. Nĩ kũnenehia Ngai witũ na tuge Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire, na nĩ njũĩ Ngai nĩ aiguaga na nĩ amũkagĩra magongona ma ngatho. Tatumũra kanua gaku ũrĩ o harĩ ũrĩ, tũheo rwĩmbo twĩre tu Ngai nĩ agĩrĩire. Nĩ ũĩ ona gũkorwo wĩ muoyo, ona gũkorwo wĩ na gĩkeno kĩa Ngai, na gũkorwo wĩ na thayũ wa Ngai nĩ kĩama kĩnene mũno tũringĩirwo. Ona gũkorwo nĩ tuonana Stephen Mũguti na ibuku rĩrĩ rĩa wĩrute gũthoma Gĩkũyũ na Fred Kago, na nĩ mawĩ wa tene Stephen Mũguti, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Korea Jane Roiga, praise God Bishop at the church, good evening, tuned and blessed, amen. Ngai amũrathime na mwende mũno na mũtũrie wega-inĩ wake. Nĩ ndona Esther Nyoike akiuga amen. Margaret Wangari and Kimotho, Mary Lobby, I had a great busy day, I'm blessed. Mary Lobby Ngai akũrathime. Na iyo sani ndaraigua wega haha no nĩ arakĩnyua gathubu ndarĩ na thĩna. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waithĩra wa Njora nĩ rĩrĩkũ rĩu narĩo? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mabuku marĩ maingĩ marĩa andũ makĩruta gũthoma Gĩkũyũ namo. Ngenda kuga Ngai witũ nĩ arĩ tha. Sorry, Bwana ni mshindi. Rĩu no athondeka. Ngai akũrathime mũno. Na mahĩtia mathũkaga ũgĩcokera, no ũtegũcokera rĩ no karekebisha gũtikoragwo na mbara. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigire mwena-inĩ wa Facebook itanamwĩra ũrĩa ndĩrenda tũgĩe na igongona rĩa gũcokia ngatho. Tuigire mwena-inĩ wa Facebook tuone andũ arĩa tũkĩrĩ nao, icio namba nĩ cianyiha rĩu, no ndĩrageria kũimagine Niketi wa Njiwĩho, Kiki wa Mũnyua, Sena Njoki, Margaret Ng'ang'i, Jane Kafula, Ngai amũrathime mũno. Siko Njoroge, Jennifer Gĩkonyo, Margaret Ng'ang'i, Bija, Benson and Place, Ngai amũrathime. Kellen Jane, Ngai amũrathime. Nĩ ndona mwĩkuo, ĩyo nĩ thikĩtwo nĩ kamera yakwa, njigagĩrwo ũguo, hingagĩrwo kũhingĩrwo nĩgetha ndore kamera. Rĩu no ndũthĩrĩirie wega. Praise God Bishop and Church. Nancy Kongo, Ngai akũrathime. Inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ ndakena nĩ kũmuona Duncan Bogo, Jane Kafula, inyuothe nĩ ndakena nĩ kũmuona na Ngai amũrathime. Ona Mĩrĩgĩtũ na ndaona Gerald hau, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Jennifer Gĩkonyo nĩ gũcokerera acokera. Ngai amũrathime mũno mũno na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Toya ikinya rĩega rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, tondũ ona kuoya thimũ ĩyo yaku kana nĩ kompyuta yaku kana nĩ kĩ ũrahũthĩra, ũhote kwandĩka message, ũrute wĩra na kanua gaku, uge atĩ nĩ watinda na thayũ wa Ngai. Ũira ũcio ndũkenagia Saitani, na tũmũ mahotanire nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twao. Ũguo nĩwe ũkuoya ikinya rĩega na irũmu rĩa kwambararia moko maku na igũrũ, wĩre Ngai nĩ mwĩhokeku, wĩre Ngai nĩ thengio tondũ wa thayũ ũcio akũhete, tondũ wa hinya ũcio akũhete, tondũ wa ũtoranio ũcio akũhete. Ngwĩraga gũkĩa na gũtuka wĩna thayũ na ũkiugaga Jesũ nĩ Mwathani nĩ kĩama kĩa Ngai. Ũguo tũkũheo rwĩmbo, na no ndĩrona andũ arĩa mageraga mwena ũrĩa ũngĩ, Anigeria na arĩa nĩ ngũbingũra nyone nĩ arĩkũ. Nĩ kanya Ngai atũhete ga kũmwambararia, ga kũmwĩra nĩ thengio, ga kwĩnyihĩria Ngai ũyũ na kũmũcokeria ngatho. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Ũguo we ũguo waiga nĩ watinda na thayũ, nowe gũtumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ũhotanĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ingĩaga maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, Ngai ndĩ muoyo na nĩ wanjĩhokera gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma Hwa-ini. Ngai nĩ thengio tondũ ndirĩ thimũ hũrĩirwo ya kũmakia. Ndĩmwĩraga ithuĩ tũikaraga na thimũ ta andũ arĩa magũrĩte matatũ Kenya na mabũrũri hihi marĩa mangĩ ndikĩũĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ wona thimũ ya ndereba kana ikanga wahota kũheo riboti ĩngĩ ĩkũinainie.
mwathani arogocwo. Uguo angĩkorwo ndũrĩ thimũ nyitĩte ya kuma gĩcagi atĩ anga mwana waku ekire anga rũgano rũthire, ĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Tũrore mĩena yothe na twĩre Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ ma gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Ngai amũrathime. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Na marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa. Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie. Mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame. Na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithia gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiri athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina. Yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
mwene thayo na mwene riri ona mwene gikeno nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai ũikaranagia na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũgatũmenyerera ona ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa riri waku. Ũnene waku nĩ mũingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ na nĩ tũwonete. Nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũtigithũkania na maũru mothe marĩa mathugundĩtwo nĩ caitani. Nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono. Ngai wakwa mũnene wa nene nĩ ndakwĩnyihĩria na ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia mũno. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai kũrĩa gũtatoragio nĩ mbara na kũrĩa gũtatoragio nĩ ũru wa thĩ. Nĩ guoko kwa ũhotani nĩ tondũ nĩkuo Jesu Kristo ũikarĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtongorio nĩwe nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndamanengerana harĩwe nĩgetha ũmarĩithio matungate na ũmamenyerere. Na Ngai wakwa mwathani wakwa, ciugo iria maria cia gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, ciugo iria maria nĩ tondũ wa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ, ciamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, ona arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Ũtugi waku nĩ mũingĩ na ũhotani waku nĩ mũingĩ na ũnene waku nĩ mũingĩ na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, ndakũnenehia mũno mwene thayũ na mwene gĩkeno. Ndakwĩnyihĩria mũno, we ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, we ũhotanaga mĩrimũ-inĩ na ũkahotana mathĩna-inĩ marĩa maikagio nĩ caitani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire na ũgatũhotanĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire mĩtino-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Twagũcokeria ngatho Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ gũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ na nĩ tũrakwĩra wĩ Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie na tũkũnenehie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, ingĩ irĩ kũraihu ma na ingĩ irĩ kũraya ma na ingĩ irĩ gũkuhĩ. No nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũtũcokanĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũhatĩrĩrio na tũtikũhinyĩrĩrio nĩ mathĩna marĩa marĩ mũhuro wa riũa, nĩ tondũ nĩ ũtuohorete na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ũraitĩre mũtharaba igũrũ. Ũratũtoranĩirie mbara nditũ mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ũratũrũĩrĩire na ũratuohora ũthamaki-inĩ wa nduma na ũratũruta kĩoho-inĩ o gĩothe kĩrĩa caitani anoha thĩ nakĩo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa cioho ici ũtuohorete. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ihumo citũ, ũgatũtigithũkania na ndĩra citũ na mĩhĩrĩga itũ, ũgatuohithania na nyũmba ya Juda, mũhĩrĩga wa Daudi, Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengiũ nĩ ũtorani ũrĩa ũtoranĩirie ũtũũro witũ naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie atumia aitũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie ciana citũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ athuri aitũ nĩ ũmatoranĩirie. Nĩ tuonete wĩhokeku waku, we Ngai wa igũrũ. Nĩ ũtũtoranĩirie biacara-inĩ citũ, nĩ tuonete hinya waku. Nĩ ũtũtoranĩirie mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga na moko. Thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũnyitĩrĩra na gũtũhotanĩra. Nĩ tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire na tugĩte wĩ hinya na wĩ mũtheru. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku.
Twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku, twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, twĩrirĩirie kwambarario nĩwe na kũririkanwo nĩwe na njĩra cia mĩthemba yothe Mwathani. Kũhithwo na kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe nĩ ciaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, we nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe twĩrĩgĩrĩire na nĩwe twĩtĩkĩtie mũno, na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie na tugĩte nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Nĩwe tũgũtũra tũtũgĩrĩtie na tugĩte wĩ mũhotani, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũtugi waku ũrĩa ũtuganaga naguo nĩ mũingĩ, ũnene waku nĩ tũwonete Mwathani. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twakaya, wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya, twakũhoya cokia mahoya maitũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, tũkĩmenya nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũhoti na nĩ maiyũrĩtwo nĩ hinya, na nĩ matũmenyereire Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthingu nĩ waku na ũtheru nĩ waku, na nĩ ũkenaga ũkĩgocwo gũkũ mũhuro wa riũa na ũkĩambarario. Tũteithie tũhote gũkũgoca na kũinamĩrĩra mũno na kuga wĩ mũtheru na nĩwe mwene hinya. Nĩ thengio Roho mũtheru wa Ngai nĩ maũndũ marĩa tũrutĩte na ũtũthomithĩtie. Roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩ ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtugi waku reke ũthiĩ na mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa matarĩ ũmenyo nĩ mekũgĩa na ũmenyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ na thayũ nĩ mekũgĩa thayũ, na mĩnyororo yothe ya Saitani nĩ ĩgũtuangĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maitũ nĩ ũmamũrĩte na ũkamatheria, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩamũrĩte na ũkamĩtheria, meciria maitũ nĩ ũmatheretie mũno na nĩmĩ citũ nĩ ũcitheretie Ngai wa igũrũ. Tũkwario maũndũ mega marĩa moimanaga na kũrĩ we. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio kĩgongona kĩama. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ wega Ngai thayũ witũ, nĩ wega Ngai gĩkeno gitũ. Twĩ harĩwe ũtukũ wa ũmũthĩ, twĩ harĩwe hwa-inĩ ũyũ, twĩ harĩwe mũrĩithi mwega. Tũrĩithie ona mahinda marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ gũkoma na tũkerigwo. Twĩtigithũkanĩtie na magongona marĩa mothe marutagwo rĩrĩa kwĩ nduma. Tũgetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, na tũgetigithũkania na maroho marĩa macangacangaga mahinda marĩa andũ makomete makerigwo. Maroho ma gũikio kuma kusimu, magoka kũgia ndungata ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ twamathĩrĩria gũcoka kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho marĩa maikagĩria andũ aku moimĩte tũbũri-inĩ, Jehova mũthamaki wa thamaki, twamathĩrĩria makome na matikarahũke, nĩ tondũ kũriũka kwa andũ aku ti gũkinyu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe moru ma Saitani, na tũgetigithũkania na wĩra Saitani arutithagia andũ rĩrĩa makomete makerigwo. Angĩ nĩ mekoraga me maruga-inĩ makĩrĩa na makĩnyua. Twĩtigithũkanĩtie na maruga ma ndaimono, twĩtigithũkanĩtie na nyama cia Saitani, twĩtigithũkanĩtie na irio cia ndaimono, tũgetigithũkania na ũnyui wa indo cia kũnyua wa ndaimono rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Twĩ moko-inĩ maku, we mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ũtũũro witũ nĩ tondũ nĩwe twendete. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tũĩ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Na twagũcokeria ngatho na tweiga moko-inĩ maku, tũmenyete mbara cia nduma nĩ ũgũtũrũĩrĩra, na ũru wothe wa Saitani ũrĩa arahũraga rĩrĩa kwagĩa nduma nĩ ũgũtũrũĩrĩra na nĩ ũtũhotanĩire. Na tweiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Mahoya mwathini ukuonekana ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe Jetana ningwĩtĩka nguonie maũndũ manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ geragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ
Mwathani arogocwo muno. Nĩ wega nĩ ihinda rĩu Ngai akũhe na he rĩa kũmwambararia na kũmũgoca na kũmũkumia, na nĩ wega nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu. Reke Mwathani oke eke maũndũ manene thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ ona meciria-inĩ maitũ. Mwathani arogocwo muno. Nĩ rwĩmbo rwega rwĩna Ngai mũingĩ na rwĩna Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Na ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ mũingĩ na nĩ wa kwĩhokeka, kwĩhokwo na kwĩhokana. Nĩtwanyitanĩra. Tahumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 2 na ũnjĩre ira-rĩ, tũratigĩrĩire ũhoro ha? Tũratigĩrĩire rũgano ha? Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ngwendaga twarie na twarie ũhoro wa ngoro ici citũ. Twambe tũtige kuma nja na twambe twarĩrie meciria maya maitũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũcukagĩra meciria maku nĩ ũrĩkũ? Nĩkĩ ũroraga ũguo meciria maku magacenjia? Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa wĩcukagĩra ũhonokio-inĩ nĩ ũrĩkũ? Wĩ ũkĩũĩ kana nĩ ũrĩkĩtie 100% kana ndũrĩkĩtie? Andũ othe mangĩũrio rĩ, mangiuga nĩ ũrĩkĩtie. Ũngĩũrio rĩ, mangiuga nĩ marĩkĩtie. Andũ othe mangĩũrio mangiuga nĩ marĩkĩtie 100%. Mũndũ wothe angĩũrio rĩ, oigaga niĩ nĩ ngathiĩ igũrũ. Ona arĩa me irabu-inĩ rĩ, githĩ ndũigua makĩina rĩngĩ ngũmbũka nyume thĩ? Na hakinya nĩ gũkiuga mombũke makinye rĩera-inĩ rĩ, tondũ nĩ arĩu rĩ, matua kũmbũka makagwa. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ũracukĩrwo kana ũndũ ũrĩa ũrecukĩra nĩ ũrĩkũ? Tamba ũtigane na ũrĩa andũ moĩ rũgano rwaku. Ũndũ ũrĩa wĩ ũrecukĩra nĩ ũrĩkũ? Meciria maku marecukĩra atĩa? Ngoro yaku ĩrecuka atĩa? Mwĩrĩ ũcio waku ũrecuka atĩa? Wethukia wokĩra ũguo na warũgama ũguo rĩ, nĩ ũraigua mũrũ wa Ngai angĩũka ndagĩka-inĩ ĩno to ngĩthiĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩroria atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa we ũngĩcukĩra nĩ ũrĩkũ? Ũhonokio-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Meciria-inĩ maku rĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩcukĩra nĩ ũrĩkũ? Nĩkĩ ũroraga ũguo wona gĩkahĩtũka gĩgathiĩ ũguo ũkahĩtũka ũgathũka meciria, ũkariganĩrwo uma kiugo-inĩ, uma ũhonokio-inĩ, wĩ mũhonoku? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩcukĩra we mwenyewe? Mbere ya tũgũcukĩire ithuĩ rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩcukĩra? Mwathani arogocwo. Ndona Esther acokia wega, oiga nĩ hasira. Tongerera hau kĩanda hasara. Hau kĩanda hasara. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ wonje wa Musa wa gũtondoira ndwagiririe akona Ngai, no nĩ watũmire agĩe na guoya, na guoya nĩ iherithia. Bwana asifiwe sana. Wonje wa Musa. Eric Maina aroiga kũrakara. Mwathani arogocwo. Si hasira ni the same na kũrakara? Acio nĩ marigania andũ erĩ. Bwana asifiwe sana. Yes, ũguo nĩguo ndĩroria na nĩguo ndĩroiga.
undu uria ungicukirwo ni uriku Masekehara aroiga praise God family Grace Maura aroiga kuhiukirwo haya Naomi Wambui I'm hot tempered mwathani arogocwo Masekehara ucio ni uhoro holding grudges Ngai witũ nĩ mwĩhokeku githĩ ndwĩyũĩ na je nĩ mũhũthie hone mũtwe ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amũkĩra kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Margaret Wairimu aroiga judgment gũtuĩra andũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ũĩ kuhiukirwo na matarania nĩ Stanley Monye. Henrietta Muthoni aroiga tumahasira sometimes Karo Asuka aroiga I don't forgive. Josephine Jogu aroiga kwĩrĩhanĩria meciria makwa George Kiarie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku and fear of not saying what is supposed to be said. Military akoiga kujam haraka mwana wa Sayuni kuhiukirwo na kurakara si hamwe. Jennifer Ng'ang'a nĩ guoya. Jennifer nĩ gũtiga guoya nĩ niĩ nderawe na tutirigĩte kwaria na Catherine. Bwana asifiwe sana. Jenny Duta maheni gũtuanĩra cira not forgetting past maheni Eren Mushene tutikwendaga uge ameni tutikwendaga gũtwĩre ameni tukwenda gũtwĩre atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa wĩcukagĩra nĩ ũrĩkũ. Milka Magere Waishari kurakara hasira Agnes Kimani grudges and hot tempered. Mwathani ũguo nĩ ta kuga hangiuma mbara ũngĩrigwo nĩ nakũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndenda kũigua Ellen Mushene ũrĩa ũkuga tondũ woiga ameni ndinamenya nĩkĩ woiga ameni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjũĩ nĩ ũramenya wathe waku. John Kahige nĩ guoya. Rĩu ta njĩra atĩrĩ John Kahige wĩna guoya ta mũthuri nake Susan Kahige. Bwana asifiwe sana. Haya Emlanes D gwĩtanga nĩ nyingĩ nĩ ciarũgwo nyingĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona kũrakara na kwaga kuohanĩra kuhiũkĩrwo. Rĩu arahiũkĩrwo atĩ nĩ arĩa metuaga ariũ na ithe witũ na tio. Poor concentration sometimes. Lossy Peters deception thoughts. Ũhinga na kuhiũkĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩguo kanitha ũtariĩ wa Jesu Kristo. Tondũ we nĩwe kanitha wa mahinda maya. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ ũhinga na kũhiũkĩrwo nĩguo Winclair music negative 100%. Wanjirũ wa Njahi fear of failure. Nayo kwanja nĩ spirit njũru ya gwĩtigĩra gũtorio. Nĩ njũru mũno kũrakara na ihenya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Takĩmake ũguo nĩguo kanitha ũtariĩ wa Kristo. Jesu angĩũka thaa ici no tũthiĩ. Jesu mũrũ wa Ngai angĩũka thaa ici no ũthiĩ. Wĩna marakara maya, wĩna kũhiũkĩrwo gũkũ, wĩna kũrakara na ihenya gũkũ, wĩna guoya na ngiraji ĩno rĩ, Jesu akĩgira kanitha ndagĩka-inĩ ĩno no ũthiĩ. Mĩrĩ Kaguma aroiga guoya wa kũhĩtĩria mũndũ. Loisi Damayo, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nawe Ellen Mushene ndiragũtigithĩria tondũ ugire ameni arĩa hoi makĩũria. Ndũgũtũhĩngĩca haha twĩna Monica Wothaya kũiga tũmaũndũ na kũjudge. Bwana asifiwe sana. Gwĩciria maũndũ matarĩ na kĩguni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
nĩ ũĩ nĩwona wonje ũcio waku hau ũrĩ, ũndũ ũcio nĩguo ũracukĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Na andũ gĩtawa roiga a lying tongue, nĩ kũrĩ andũ me maheni. Bwana asifiwe sana. Ni ingĩmwĩra wakwa githĩ to mũgĩthekire. Ni ingĩgĩa na stress nĩ kũrĩa ndĩaga mũno. Na stress no cia wĩra ũyũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Ũguo niĩ wakwa ti mũingĩ mũno. Amen. Ũndũ ũrĩa ũngĩcukĩra we nĩ ũrĩkũ? Ngai amũrathime mũno. Nĩ hĩndĩ ĩno ũraria ũguo, ndiĩ kana nĩramenya wĩ deliverance-inĩ, ũtege gũcoka gũikara ũguo rĩ, nĩ ugire kwaga kuga sorry ndinona ngũcia ũmũthĩ anga nĩ ngĩkũingĩrĩire mũno, no atikĩrĩ ũhoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Marakara nĩ mũtino na nĩ mehia. Wonje ũcio wĩnaguo nĩguo ũracukĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ maitũ ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, na twĩ kĩgongona-inĩ rĩ, Bwana asifiwe sana, ĩna twĩ wĩra-inĩ wa Ngai, na kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo kĩohoranaga rĩ, wendi witũ rĩ akĩrĩ tũkona Ngai, akĩrĩ tũkona Ngai, na twĩ thĩiniĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Na ngwĩraga mbere ya tũthiĩte na nja tũkamba kwĩyaka ithuĩ, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo. Ndithiruta hau nĩ ũgwĩka atĩ kũremwo nĩ gũtua matua mega na marũmu. Hau kwanja ha kũremwo nĩ horu no wĩkore hatĩka-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei rĩu tũingĩre kiugo-inĩ. Ithaga rĩu wĩnarĩo no rĩgirie wone Ngai. Githĩ ndũkuona ihinda rĩa Musa gũkua rĩakinya nĩ akuire? No nĩ ũkũmenya Saitani arũgamire hau, mũraika wa Ngai akĩrũgama hau, tondũ mawathe maya twĩ namo rĩ nĩ tamo Musa arĩ namo. Mwathani arogocwo. Josephine Njogu ũroiga mathangania, nĩ mathangania na nganja, mathangania, nganja, thiea na mũhũthia, icio nĩ koburu cia Saitani. Bwana asifiwe sana. Mathangania, tondũ roho wa gũthangania onoroka nĩ tũrĩthoma ũhoro wa maspirit macio. Ngai witũ nĩ egũtũteithia ariũ na ithe witũ, ũrekagĩrĩrio kuma kusimu direct, maikie nganja, maikie gũthangania, maikĩrie roho wa gũthangania, andũ othe ũkona nĩ magũthanganĩria. Nganja cirekagĩrĩrio nĩ mũraika ũrĩa mũnene wa ndaimono. Thiea nĩ Saitani ũrehage we mwenyewe, na no horoho gũtaumaga, na mũhũthia na kũira na kũnyarara. Na nĩ kũrĩ andũ manyararaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ona hunjia maikagĩrio roho wa kũnyarara. Atĩ ũngĩheana ona kiugo haha ndingĩgĩ support kana ndĩkĩnyite, tondũ ndĩrenda gũtuĩke no niĩ. Ũcio nĩ roho ũrĩa ũhũragwo na thĩnjĩri mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Zekaria mahinda marĩa makinyire ma hĩndĩ ya ngwatanĩro ya afya, tondũ nĩ kũrĩ athĩnjĩri meyonaga no nĩ mĩtĩ macukaga, na nĩguo akoragwo na wĩra mũritũ wa gwĩtheria na kwĩyamũrĩra Ngai. Mathi macuka mĩtĩ gũkamenyeka we nĩwe ũraingĩra harĩa kĩgongona-inĩ gũthĩnjĩra Ngai, nĩwe ũraingĩra harĩa kĩgongona-inĩ gũcinĩra Jehova ũbumba, nĩwe ũraingĩra harĩa kĩgongona-inĩ gũtũthaithanĩrĩra.
hĩndĩ ya ungano mwamure. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Gatagati-inĩ kama spirit mothe mana ma daimono ũmwe ũkoragwo wathĩrĩirio kũrĩ athĩnjĩri Ngai, no ũcio ũngĩ ũkoragwo wathĩrĩirio kũrĩ kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarĩu mathangania na thia na mũhũthia na nganja icio nĩ thigari njũru mũno cia ũthamaki wa nduma, na ciĩ mbara all through. Matũraga mbara-inĩ, matũraga na mĩguĩ, matũraga na mĩguĩ. Na icio nĩcio ininaga kanitha wa Ngai, na nĩcio ininaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Tarĩu Musa ahũrĩtwo na roho wa nganja, nĩ ũramũtũma. Akorwo nĩngwenda ũnjĩre tũgũthiĩ nao. Ningĩ ũcoke ũririkane kĩrĩma-inĩ oigire we ndangĩhota, nĩ atondoiraga, ndũkanareke ũhũrwo na roho wa kwĩira. Wĩ mũtungatĩri, wĩ mũndũ wa Ngai, o ũguo ũhana, ndũkanahũrwo na roho wa kwĩira kana kwĩnyarara. No ũkũhingĩrĩrie kũingĩra State House. Mwathani arogocwo. Kwĩnyarara wonaga ta ũtakinyanĩrĩtie ithimi, wonaga ta ũtagĩrĩire, na nĩguo Musa enyararaga, tondũ rĩu kũrĩa rĩ, lugha ya kũrĩa ndiũĩ, ndũkanenyarare na ndũkaneire na ndũkanemene. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ndũkaneire. Nĩ ũĩ gũtirĩ handũ ndĩrageragia gwĩka research ya kũrĩa guothe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai atuĩkanĩirie, nginya no nyite haha na macio nĩ maandĩko, harĩa harĩ Githiri ngwĩraga nĩ Githiri wa Nding'ũri, na harĩa harĩ maandĩko rĩ ngwĩraga nĩ maandĩko. Research yakwa ya ũhoro wa ũtungata wa Jesu Kristo mũhuro wa riũa kuma oima mũharatĩ, Jesu witũ ndathanganagia kũrĩa guothe ageragĩra. Athiĩ akora mũgũrũki rĩ, ndamakagio nĩ ũgũrũki wake. Bwana asifiwe sana. Athiĩ akora mũgũrũki, ndamakagio nĩ ũgũrũki wake. Nĩgetha kiugo kĩhinge, mũrũ wa mũndũ okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Na maroho maya nĩ mateaga andũ makamaruta mĩciĩ, magatwarwo gĩthaka metũrie na kũu gĩthaka. Jesu ũyũ Kristo mũrũ wa Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie rĩ, noyo tũinamagĩrĩra rĩ, akagerera barabara-inĩ ĩno agakora ici nĩ ithua, ici nĩ itumumu, ndetigagĩra na ndakoragwo na roho wa nganja, tondũ nĩamenyaga nganja nĩ mũthigari ũrĩkũ. Akanyita Batimaya akamũria, ũkwenda ngwĩke atĩa? Ngwenda ũnjoke kuona mwathani ũyũ. Coka kuona na rũgendo rũgathiĩ na mbere. Gũtirĩ handũ atatuĩkanirie, na gũtirĩ handũ hatakoragwo na mũthigari wa kuma kusigu. Bwana asifiwe sana. Akaingĩra iria-inĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 4 okorwo ndirahĩtia 46, gũkagĩa thĩna iria-inĩ, ndaramaka nĩ makũmbĩ ma maĩ, ndaramaka nĩ rũhuho, ndarĩ na nganja, netwo rĩ ndambire kwĩnogora, hatiarĩ roho wa thiea warĩho, nĩ gũkĩra na kwambararia moko, makũmbĩ magathira. Jesu ũyũ tũraria ũhoro wake aikio kaburi-inĩ rĩ, ndaikarire atoimĩte kuo, tondũ mũthigari wa thiea rĩ no amumĩte thutha kaburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nganja rĩ ciatigirwo na athĩnjĩri Ngai na thigari na arĩa maiguĩte, nĩo matigire marangĩirwo nĩ mũthigari ũcio wa nganja. Ai, ndangĩriũka takĩrĩgĩte kũigua ũguo. Bwana asifiwe sana. Nowe ndarĩ thĩinĩ wa mũthigari-inĩ ũcio wa nganja. Amen.
Onawe ri ni ugutwikania nganja-inĩ icio, rumena-inĩ rũu, wonje-inĩ ũcio, wathe-inĩ ũcio ni ugutwikania, tondu uria turumirire ri atwikanirie guothe na gutiri kundu gutari na muthigari wa nganja. Ona uthamaki-inĩ, tarora uthamaki-inĩ, uthamaki-inĩ uria Musa oigaga ndiũĩ eguthie kuga atia ri, Jesu ndetigirire kurugama kuri Herode, ndetigirire kurugama kuri Pilato, ndetigirire kwaria uhoro wa Kaisari. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra. Githĩ ndwagĩta ũkona wemenya. No nĩ wona ũrĩa ũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme, ũguo no ũtuĩkanie. Bwana asifiwe sana. Musa riboti yake yarĩ atĩrĩrĩ atĩ nĩ atondoiraga. Ũguo rĩ nĩ atondoiraga. Ũguo ndangĩhota gũkinya guthie kurutira Ngai wira tondu ni atondoiraga na ni Ngai uramutuma. Muthigari wa kwĩira, wa kwĩhuthia, wa kwĩnyarara akoragwo akumĩte thutha. Ũguo ndũgetikire akume thutha. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũrecukĩra. No kona atĩrĩrĩ niĩ rĩ ona ndingĩhota gũthie reke hũthĩre gĩtĩ gĩkĩ guikarira gĩtĩ ta kĩrĩa bishop aikarĩire tondu ndiũĩ kwaria, ngũhunjia atĩa nĩ atĩa njũĩ. Ukamenya na ũgataũkwo ũcio nĩ mũthigari ũrĩkũ, ũcio twerirwo nĩ mũthigari ũrĩkũ. Werwo hoithie rĩ wainamĩrĩra rĩ kũigania na ndahoithia mbere ya andũ 5, ndahoithia mbere ya andũ 10, ũndũ ũcio ũgakũgia ndũkagiĩke. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩa ũracukĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tarĩu rĩ nĩ kũrĩ andũ macukagĩrwo ũhoro-inĩ wa iheo iria maheanaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ti inyuothe mũkoragwo mũrĩ ehokeku na ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 na ũhoro wa kũruta sacrifices. Mũthigari ũrĩa ũrũgamaga rĩrĩa ũraruta na rĩrĩa ũratambũrũkia moko maku nĩ wa nganja. How? Wĩthũaga mũtwe njuĩrĩ ĩgaitĩka ona hahe koima kĩrĩa no ume tũbuĩ nĩ gwĩciria. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ marutaga indo ciao manyitĩte na guoko gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na thigari iria igiragia tũheane cikoragwo itũmĩtwo nĩ Saitani direct kũrĩ we, nigetha ikuritũhĩrie rũgendo tondu Saitani nĩoĩ policy ya Ngai, nĩoĩ maandĩko ma Ngai ũrĩa moigĩte ũhoro wa kũruta na kũheana. Saitani nĩoĩ mothe. Na Saitani nĩoĩ atĩrĩrĩ ũngĩturia ndu ũthaithe Ngai wĩ mũruti na wĩ mũheani, Ngai nĩ agũtũmagĩra araika gũkũrangĩra. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Kornelio. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ mahetwo security ya igũrũ no me mũhuro wa riũa no matiũĩ. No ũheagwo security nĩ tondũ we wĩ performer wĩra-inĩ wa Ngai materially. Bwana asifiwe sana. Na nikio mũndũ ũgwĩtwo Kornelio ahingũrirwo maitho akĩrwo Kornelio kũheana gwaku na akĩona mũraika agĩũka. Mũraika agĩtwarana nawe ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ gũkuhĩrĩria. Ona mũraika wa ũru rũgama mwena waku wa ũmotho ndangĩgũtoria. Bwana asifiwe sana. Thigari iria nditũ nĩcio tũtũmagĩrwo rĩrĩa tũraheana indo citũ nyũmba-inĩ ya Ngai, tondu Saitani nĩoĩ thiri ya Ngai nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ndakwĩra nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahetwo security direct nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Akonekana ũyũ nĩ millionaire, ena mbeca nyingĩ. Ũyũ gũtirĩ ũruo no mũkũmũkora tondũ akorwo nĩ ũruo no ũmwe wĩra wakwa nĩ warũgama kũrĩa Theophilus. Ngai agakũheithia security ya igũrũ mũno no ndũngĩmenya na ndũngĩtaũkwo. Mwathani arogocwo. Tondu thigari ici ikoragwo iteng'enanĩtie na andũ arĩa me moko ma kĩrathimo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ũngĩmenya na wĩtaũkwo, umenye na wĩtaũkwo, we ndũrabatara kũrangĩrwo, igũrũ nĩ rĩkũrangĩraga. Na reke ngwĩre, gũtirangagĩrwo mũndũ mũthĩni, kũrangagĩrwo mũndũ wĩtũ indo na mũndũ mũheani. Acio nĩo mandĩkaga bodyguard. Ũngĩkorwo wĩ mũtongu ũthamaki-inĩ wa Ngai na kiugo, na ũkorwo wĩheani waku nĩ ũkinyanĩrĩtie ithimi ta wa Kornelio, ndũrabatara gũthiĩ gwĩtia security, yũkaga direct nĩgetha ũnyitangĩrĩre kĩrĩa gĩkĩa Ngai. Na nginya no kwĩte nĩ ũkoragwo ũkĩroihe taririkana Dorcas, taririkana Tabitha. Ũyũ ndabatiĩ gũkua, ũyũ ndabatiĩ gũkua, aragĩkua atĩa? Kathigari iria imũrangagĩra ciĩkũ? Nĩwe nĩ araika mambĩte gũthenga thĩinĩ wa Dorcas we. Bwana asifiwe sana. Saitani akĩhiũka ta rũgeni akĩhuria muoyo wa mwarĩ wa ithe witũ. Githĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Petro aheo ũhoro ũcio tondũ arĩ itũũra rĩu rĩa Jofa, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Andũ mamũteng'erera makĩmwĩra oka, kũrĩa nĩ kwĩhire, gũtiarĩ presence ya Ngai. Ũguo nĩ kuuga araitĩka matiarĩ kuo, tondũ ko presence ya Ngai yarĩ kuo Dorcas ndangĩakuire. Kana rĩtwa rĩrĩ gĩtaũrwo nĩ ta kuuga Tabitha. Bwana asifiwe sana, ndangĩakuire. Ũguo Saitani nĩ ahiũkĩte ta rũheni. Mwathani arogocwo. No rĩgĩkorwo ihinda rĩake ti thiru rĩa gũtungata, tondũ moko make nĩ marathimĩirwo kũrũthi, nĩ marathimĩirwo mĩkuha, kĩbeti gĩake nĩ kĩarathimĩirwo, akuaga ibeti nene ta ingĩ ciĩho nyonaga ikuĩtwo nĩ mũtumia ũyũ wakwa gwĩtwo Reverend Rachel, cihũrĩte indo. No cia mũndũ ũgwĩtwo Dorcas ciihũrĩte mauthi ma gũtuma maburana ma ciana cia ndigwa. Ndarĩ kĩndũ gĩake akuaga. Athiaga na kuũguo gatinda kũrĩa guothe kwethagio mauthi ma guoya wa ng'ondu. Nĩ mũihũragia agĩtumaga maburana agĩtwaragĩra atumia arĩa akũrũ, tondũ moko make marĩ marathime kũheana, moko make marĩ marathime gũtugana, igũrũ rĩgĩcokia riri, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩtĩkie nĩ Ngai ũrangagĩra andũ arĩa Ngai akoragwo ahete iheo cia kũheana na gũtugana. Andũ aingĩ makĩheana gĩcunjĩ gĩa 10 maheanaga nĩgetha matikabutwo wĩra, matiheanaga nĩ tondũ nĩ mendete. Na angĩ nĩ maheanaga tondũ nĩ watho, gwĩtigĩra watho wa Afarisai na andĩki marũa, na haha ũnyite mũno. Na angĩ nĩ maheanaga nĩ tondũ nĩ Ngai. Na angĩ nĩ magaga kũheana Githiri ndagatonge, Reverend ndagatonge. Mwathani arogocwo. Andũ me itũmi nyingĩ, ũcio mwanake ndakĩoire mũno. Mwathani arogocwo. Ũkehingĩrĩria kĩrathimo nĩ tondũ wa meciria mathũku. Ũkehingĩrĩria kĩrathimo nĩ tondũ wa matua moru ma ngoro yaku, tondũ nĩ thigari na nĩ ũndũ ũrĩa ũracukĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ũracukĩrwo. Nĩ kũrĩ angĩ marutaga makenete na makaigua mohoko ũndũ-inĩ ũcio, na kũrĩ angĩ marutaga marakarĩte. Aya marutaga marakarĩte matirĩ riri wa Ngai ona mangĩruta. Tondũ gĩthithi gĩkĩ gĩtũrĩte gĩkũnjĩte haha, gĩkorwo na mĩkũnjo 3, na ndiũ nĩkĩ gĩtũma gĩkorwo ĩrĩ 3, ndithona mũndũ ũkĩrĩtie mĩkũnjo 3 haha. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũingĩ mũno tũrĩa tũracukĩrwo tũteciragia nĩ mehia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa ngũgũcukĩra nĩ ũndũ mũnini mũno we ũracukĩrwo. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nao me indo nyingĩ mũno na mena opportunity nyingĩ mũno, no matingĩgũteithio na ũngĩtinda hau. Meciragia ũtonga ũcio nĩ wao nĩ ũgũthira. Na angĩ nĩ marĩ ũru atĩ agũteithia nĩ ũgũtonga ũmũkĩre. Nĩ kũrĩ andũ megĩthemba kĩu. Ithuĩ na ndarikana iyo kazi nĩ ũrutaga wĩra gwa thirikari, ũkona ndangĩandĩkithia mũndũ nginya wao, nĩgetha ndũkahe kũmũkĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ me opportunity nginya na ya gũtwara andũ mabũrũri ma nanja, no ndangĩtwara mũndũ ndũgoke ũmũkĩre, kana mũndũ ndagoke kũmenya ũrĩa wĩkanagia, ndũrĩ straight forward.
Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũingĩ mũno tũrĩa tũcukagĩrwo na nĩ tũkũgiria tuone Ngai. Na we nĩ ũkoĩ, we ũgĩkoĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Kwĩhokeka nĩ kĩndũ kĩa bata mũno ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Na ndakwĩra roho wa kũũma ũrekagĩrĩrio kuma kusimu kũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa arathimĩre kũheana. Acio madiragwo nao nĩ maspirit. Nawe ũngĩtorania ũtũmagĩrwo security kuma matu-inĩ. Ũkĩhĩngwo ũguo igũrũ rĩkona ũrĩa nĩ ahĩngwo isawa. Tũma ndungata yakwa kũrĩa. Na tiga ũguo. Nĩwona Petro ndangĩahoire Dorokasi arũgamĩte. No nginya angĩambire gũturia maru. Enyihĩrie ũthamaki ũrĩa Dorokasi atungataga naguo. Tondũ nĩ wa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. No ririkane Anania Petro aikarĩte gĩtĩ-inĩ ũguo. Tondũ rĩarĩ rĩa mbere kwĩruta kũheana kanitha-inĩ Anania. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ kĩheo. No nginya angĩaturirie maru athaithe Ngai. Nĩgetha ekĩrwo nginya ciugo irie kũhũthĩra nĩ roho mũtheru. Etane Tabitha. Dorokasi. Mũgambo ũcio ti mũndũ gwĩtwo Petro weikĩrire. Nĩ Ngai ithe. Nĩ igũrũ. Nake ũcio wakomete agĩũkĩra. Bwana asifiwe sana. Waya gũkorwo wĩhingagĩrĩria ũtugi wa Ngai na kĩrathimo kĩa Ngai nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ gaka na kũguũrĩrio igĩrĩ kamũra-inĩ gaka na ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ atĩ nĩ watigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo wa mbere. Ona ndikwendaga gũkĩria hau, ngwendaga ũkiugo gĩkĩ ũndũ ũrĩa ngũgũcukĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ tũrecukĩra. Atĩ Ngai angĩũka ndagĩka-inĩ ĩno no twage gũthiĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta ũhoro wa kũheana nĩ ũritũhagĩra andũ mũno. Ũhoro wa kũheana na ũhoro wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai nĩ ũritũhagĩra andũ mũno. Bwana asifiwe sana. Naho nĩ ũkoraga ahunjia nĩ kũrĩ mangĩkũgio ũrwo nĩ thayũ. Halo? Uri okuo gwenda kũmenya ũrĩa hana mũcirika wakwa, ũcio nĩ mũcirika wakwa. Gwenda gũkwĩra ndĩrathiĩ gĩcagi-ĩ, gũthiĩ kuona mami-ĩ, nĩ ũkũndũmĩra cukari. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, nginya thabuni wa gwĩthamba wa maitũguo no ithuĩ tũrĩgũraga. Bwana asifiwe sana. Halo? Ndũraheo cia wĩra wa Ngai, ũraheo cia gwake mũciĩ. Mũtumia wakwa nĩ atukĩirwo nyina wa irimũ na ndiuma na mbeca cia nyeni-ĩ. Rĩu ngwendaga gũkwĩrũria kana wĩna 50 ya nyeni. Ũcio mweherere na ũre mũthenya barigici. Hatirĩ mwĩto wĩ hau. Mwathani arogocwo. Tiga nĩ ũtana wanyu ndoheani wanyu. Kũgweta tu nĩ tũrathiĩ kũhunjia Eldoret. George Kĩaria agacoka mũhuko. Ũcio ũngĩ agacoka mũhuko. Ũcio ũngĩ agacoka mũhuko. Tondũ nĩ mũramenya wĩra ũrĩa wathiĩ kũrutwo. No ũkaigua, halo? We? Mirika gĩtaũ, ngũkũhũragĩra ngwĩre atĩrĩ, nĩ Christmas-ĩ.
na he nguo ya reverend itarĩkĩte itigĩtio kamico na ndigĩtie 2,000 inuka tigana na kanitha ũcio. Bwana asifiwe sana. Batie kũmũkuithia mũrigo wa wĩra wa Ngai. Ndathiĩ gwaka Mombasa, ndathiĩ kũhunjia Eldoret, ndathiĩ kũhunjia Kawangware. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ haritũhagĩra na nĩ njũĩ mwanagerera hau. Halo, nĩ wakĩmenya nĩ hĩndĩ tũragĩcokia thukuru na nĩ niĩ pastor waku? Haha no Ngai okire no ndirarĩirio nĩ Ngai nĩ egũkũhũthĩra ĩ. Nĩ gũtũma cia school fees mwaka ũyũ. Ngai agũteithie, nĩ ndĩronetio hena njĩra ĩkũhingũka. We, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa ũracukirwo nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũrĩa ũrecuka nĩ ũrĩkũ? Ũrecuka naguo nĩ ũrĩkũ ũtungata-inĩ wa Ngai? Ĩno ĩkĩre wĩngĩ. Ũgakoraga na warĩithi nginya kũgũra rangi ya iratũ ma kũwĩthia acirika. No ũmane atĩrĩrĩ, indo ici nĩ ngae. Ũngĩkorwo nĩ ũkwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10-rĩ, wĩra wa Ngai ndũngĩrũgama. Nyũmba ya mũthĩnjĩri Ngai ndĩngĩikara ta kĩgĩgĩ angĩbanga angĩaga gũtuĩka mũndũ mũkoroku meciria-inĩ. Na inyuĩ mũgakĩhokeka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩcukĩra-rĩ, na ũndũ ũrĩa njiguaga wĩ thĩna-rĩ, nĩ ndikanakinye handũ nguithie kanitha wa Ngai mũrigo ũrĩa wĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Tondũ Paulo oigire atĩrĩrĩ, we arutaga wĩra na moko make nigetha ndakae kũnogia kanitha wa Ngai. Wĩra ũyũ tũraruta-rĩ, twandĩkĩtwo nĩ igũrũ, na igũrũ rĩticerithagĩria mĩcara. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ Ngai. Ũtungata ũcio ũratungata ũrekereirio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Biacara ĩyo ũigĩte, wabici ĩyo yaku ũigĩte, uhetwo nĩ Ngai ũmũgocithie nayo. Wĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Haleluya. Wĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Ona kũrĩ wĩho watũgiĩte mũno na Reverend Lecho. Atua kũinũka o mweri agatwĩra nĩ mũtungatĩri. Agatũria kana nĩ tũkũmũhe mbeca cia shopping athiĩ akone mamu wao. Tukimwĩra ithuĩ tũtigũkua mũrigo wa family, reke tũkue mũrigo wa wĩra wa Ngai nigetha tũtuĩke andũ a kũhũthanĩria. Haleluya. Amwĩra ũguo agakũmena, ndegũkwarĩria, egũtinda akũirĩire ta nduma, ahana kamera ĩno kwanja, arabu nĩ mũirũ, nĩwana haha Sudani nĩ ya mũhuro kana nĩ ya itherero, oimĩte na hau. Rĩu ndũkĩrona kĩndũ kĩruta mũndũ mũirũ arakarĩte aimbĩte nĩ wa mũima kĩndũ. Ona kaba Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 kamũra-inĩ ka 4, ũndũ ũrĩa ngũgũcukĩra no atĩrĩ, githĩ ndwekĩra ũndũ ũrĩa ũgũcukĩrwo nĩ Roho wa Ngai hau, githĩ ndwamenya na nĩ wataũkwo. Bwana asifiwe sana. We nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrecuka naguo ũkamenya ũndũ ũyũ Mwathani angĩũka ndingĩthiĩ? Ũndũ ũyũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai agĩũka kũgĩra kanitha
mimi siwezi nikaenda. Uguo niguo kanitha wa Ngai utariĩ, na niguo kanitha wa Ngai ũhana. Reke twambe tũheo rwĩmbo tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana na ga gatano wega. Jesu araukie ubete thiku tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa matanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Cia ũthamaki gathĩnĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Hello. Haleluya. Bwana asifiwe sana. He rĩĩtwa rĩa mũthuri waku Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie. Na no ndona ndũmĩirwo prayer request nyingĩ mũno thimũ-inĩ, nĩ andũ marabatara kũririkanwo na mahoya nĩ tondũ wa mũrimũ, na ngĩrerwo me mathibitarĩ. Ngai witũ nĩ amaririkane na amatoranĩrie. Luthushere, he rĩĩtwa rĩa mũthuri waku nyitithanie mahoya maya, to message ici nĩ ciaingĩha mũno, nĩ ciaingĩha mũno makĩria ma ũrĩa ngũcitigĩrĩire, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei twambe tũhoe nĩ tondũ wa andũ aya matũma prayer request kĩgongona-inĩ, tũmaririkane tu, arĩa othe marwarĩte, arĩa othe tũĩ marĩtwa na arĩa tũtoĩ marĩtwa, Ngai witũ amaririkane na amahonie.
tondu ni aingi ari na ri ithe witu ni maingiha ni makira. Ngai witu amaririkane na amahotanire. Ngai aririkane andu ake. Kei tuhoe. Ngai tondu ni uri tha nyingi na ni uri utugi muingi, ni thengio Mwathani. Ici ni ndungata ciaku twaheo maritwa macio, ona angi tutinerwo maritwa mao, no matuma prayer request ino kigongona-ini magitio teithio wa andu aya kuririkanwo, na ni andu aingi aria gwatuika ni makomete mathibitari, ni andu aingi aria gwatuika ni arwaru, angi mena conjection, angi ni operation mareko me theater, angi mena maruo mataramenyekana mataraereweka. We uhonanagia, we urahurirwo mitunda miingi iria irakuire mirimu itu yothe. Ni ndakwinyihiria muno na ndarekereria hinya waku ukinyiriria andu aya meitanda-ini marwarite, mari mathibitari-ini na mari micii-ini, utuike wa kumahonia ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we Ngai uyuirwo ni tha na uyuirwo ni hinya na uyuirwo ni utugi, reke utugi waku ukinyirire ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airitu, ona ciana nyinyi aya makomete mathibitari-ini na aya mari micii-ini. Ni kuri ndirerwo me macini-ini maingira macini-ini, ni kuri ndirerwo ni maraingira theater ndagika-ini no na ithaa riri, na maya mothe ni umoi na ithuĩ ni twamamenya na ni twamataũkwo na twamamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ na twaria ũtorania igũrũ wa riboti ici ciothe tũtũmĩirwo. Ndaria hinya waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kũhona na kuohorwo cioho ciothe cia ruo, cioho ciothe cia mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũtũhete Mwathani wa gwatha ndaimono, tondu ni uri uhoti Ngai kigongona kia matu-ini, wigocithie na yothe matuma prayer request cia thimu-ini ino yakwa, ona woro-ini ino itu, ona TV-ini. We Ngai uhonanagia mahonie no matoranirie, we Ngai uhonanagia mahonie no mahonokie, nigetha bamenye ti theru wi Ngai. Uyuirwo ni tha no tugi no hotani munene. Reke hotani waku wonekana itanda-ini ici athuri aya makomete na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Reke uhoni waku makinyirire na wega waku maigane. Ikira kanitha waku hinya na njira ya uira mwega na murumu, uira utari wohinga wati ni wikite maundu ma kugegania. Ritwa riaku rirotugira Ngai wa iguru, ritwa riaku rirotugira munene wa nene. Ni njitikitie kuri undu weka na kuri wira waruta na ni wahonania, ni wohorana minyeroro yothe ya daimono na mihindo yothe ya saitani. We Ngai, we Ngai, we Ngai, ruta wira ni tondu wira uyu ni waku, wa kuohorana, wa kuhonania, wa gwikira na hinya. Ithuĩ no kugweta twaguthaitha witikire gututhikiriria na gutwamukiria twakaya. Twakuhoya turirikane ni tondu ni uri hoti na ni uri hinya. Twehitha guoko-ini gwaku thakame-ini ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, njĩtĩkĩtie we niwe Ngai witũ na niwe hinya witũ, na niwe mwĩhoko witũ na niwe gĩkeno gitũ, niwe ũgũtũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe, na niwe wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie athuri ao na magakoma thibitarĩ. Twaria kũhona igũrũ rĩa athuri anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie atumia ao na magakoma thibitarĩ na angĩ marĩ o mĩciĩ-inĩ. Twaria kũhona igũrũ rĩa atumia anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩna andũ ta 7 mararia ũhoro wa kũdrain thakame. Magakorwo marerwo matirĩ na thakame, nĩ thiru na gũtirona andũ a kũmahe thakame. Ngai, we mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩwe ũyũ ũrĩa ũgathikanĩtie nyama cia mũndũ, na nĩwe ũyũ ũrĩa thakame ĩceraga thĩinĩ wa mũndũ. We wĩ Ngai, na tondũ nĩ wĩra wa moko maku, reke andũ aya matige gũstrain nĩ kwaga thakame. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩna hinya wa kuohora na kũng'aũrania ũthamaki wa nduma ũrĩa ũnyuaga thakame. Jesu kĩgongona gĩtheru, ririkana atumia aya, ririkana airĩtu aya, ririkana anake aya, ririkana athuri aya. Marĩ itanda-inĩ magĩte thakame. Wĩgocithie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ acio othe twahoera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ mekũhona na nĩ mekuma mathibitarĩ na hatirĩ ũgũkua. Ndakanja roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndakararia gĩkuũ, nĩ ndakararia roho wa gĩkuũ, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtigũthika athuri anyu, mũtigũthika atumia anyu, mũtigũthika ciana cianyu, mũtigũthika andũ anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakararia roho wa gĩkuũ, ndakararia roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa gũtoorania ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai nĩguo ndathĩrĩria itanda-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũgũtangĩka rĩngĩ nĩ tondũ wa mũthuri waku, nĩ tondũ wa mũtumia waku, nĩ tondũ wa mwana waku. Ndũgũtangĩka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũhe thayũ ona amũhe gĩkeno, na Ngai witũ amũtooranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na tũrĩ atooranĩrie nĩ Ngai na tũrĩ ahoratanĩre nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tũheo rwĩmbo rwa Pastor Monica nĩgetha tũthiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ.
Rekei twihoke o thakame ya gaturume, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Iyo thakame nĩyo ĩgũtũtoranĩria na nĩyo ĩgũtũhe hinya maũndũ-inĩ mothe. Tũgũthoma kamũraini ga kana na ga gatano, ũikare nako, ũikare na raini icio wambĩrĩrie kũmeditate. Githĩ to tũgakĩona na mũthenya hihi wa rũciũ Ngai witũ atwĩtĩkĩria na atũhotanĩra. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩwatigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo mbere. Andũ aingĩ nĩmatigĩte wendo wa kĩambĩrĩria, andũ aingĩ nĩmatigĩte wendani ũrĩa marĩ naguo mbere wa wĩra wa Ngai. Andũ aingĩ nĩmatirikĩte wĩra wa Ngai, na Ngai witũ akũhe wendo wa wĩra wa Ngai. Na nĩ wega kũmwĩra ũrĩa kũrĩ. Ũguo wonaga tũigana haha tiguo twendete wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na wĩmenyerere, ũkorwo ndũrĩ wendo wa Ngai, korwo na wendo wa wĩra wa Ngai. Kamũraini ga gatano, no kĩririkane kũu umĩte ũkagwa, wĩrire ũcoke gwĩkaga maũndũ macio mbere, na waga ũguo nĩngũka kũrĩ we, thengie mũtĩ waku wa tawa handũ haguo wakĩaga kwĩrira. Haha ariũ na arĩ ithe witũ hagũthengerio mĩtĩ itũ ya tawa, jihadhari sana, tondũ mwene ũhoti athengia mũtĩ wake wa tawa wa gũcuria tawa, Ngai nĩekũndeithia na nĩngakwĩra nĩkĩ kĩu, na nĩ ũgwati mũnene mũno, nĩ ũhoro mũritũ mũno atĩ waga kwĩrira nĩ ũgũthengerio mũtĩ waku wa tawa. Menyerera, nĩkĩo ndĩrakwĩrire tũtigathame handũ haha narua, tũtigateng'ere. Na angĩkorwo mũtiraiganĩra rĩ, mũnjĩre. Akorwo nĩ mũraiganĩra mũnjĩre. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ wega tũthiĩ kahora tũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ marĩa kiugo kĩa Ngai kĩraria, na tũthome kiugo gwa kiugo. Tũtirĩ na ihenya atĩ tũthome purururu tũgĩe ngumo, nĩ twathomire anga kĩyothe, nĩ tũthomete Bible yothe, aca. Tũthiĩ kahora tũgĩteithagio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ hitho iria ihithĩtwo ũhoro-inĩ ũyũ nĩ tũkũguũrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ no kĩririkane kũu umĩte ũkagwa, ũririkane kũu umĩte. Bwana asifiwe sana. Ũkagwa. Andũ aingĩ matirĩ na ruo rwa wĩra wa Ngai ũrĩa ũngĩciria. Andũ aingĩ matirĩ na mũrigo wa wĩra wa Ngai ũrĩa ũngĩciria. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo tũgũthiĩ kahora. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkũmaka ũiguĩte ũhoro wa gũthengerio mũtĩ wa tawa, tondũ andũ aingĩ ona wona haha nĩ mathengeirio mĩtĩ ya tawa, no matitaũkagwo. No thutha wa gũthoma maũndũ maya mothe nĩ tũgũtaũkwo na tũmenye biũ nĩ tũthengeirio mũtĩ wa tawa. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ngwĩrire wambe wĩmenye ũndũ ũrĩa ũrecukĩra, ũndũ ũrĩa ũngĩgirio kona Ngai, ũndũ ũrĩa ũngĩgirio tũranie na Ngai. Kĩndũ gĩtagwo kwĩhokeka nĩ gĩkwendeka, na wĩhokeke nginya na indo ciaku wĩra-inĩ wa Ngai. Tiga kũma na indo ciaku, tiga kũma, ndũkae gũthengerio mũtĩ wa tawa, tondũ nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Rekei tũthiĩ kahora nĩgetha tũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Wendo nĩ mũthiru. Inyuĩ njukũ ciacokirio ahonoki-inĩ, rũmena rũcoketio ahonoki-inĩ. Ahonoki nĩo mataranagĩria kwao mĩciĩ. Ahonoki nĩo macukaga andũ ao mĩciĩ. Ahonoki nĩo mamenanaga mũno, na nĩo meranaga wanyonete ũtukũ. Aya ahonoki
ni undu uria turacukirwo githi tutigire ni ithiwi. Bwana asifiwe sana. Twambe tutige kuma nja ya makanitha maya ma ACI, twambe tuikare nja ya kanitha uria wi thiini wa ngoro citu, twambe tuikare thiini wa kanitha uria wi thiini wa ngoro citu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na Ngai witu amuririkane ariu na ari a ithe witu, na ndugetikire guthengerio muti wa tawa, na Ngai akuiguirire tha, na Ngai anjiguirire tha, tondu uyu wathenga ni ugwati, ni ugwati munene. Uyu wathenga ni ugwati, na guthenga ni ta kubucia na kubucuria kwa ritho, undu ucio niguo umakagia. Ngai witu ni atuiguirire tha. Hallelujah. Wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na no tũrabanga thabarĩ ya gũthiĩ Eldoret, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo twĩ kũu. Andũ arĩa marĩ mwena wa Eldoret arĩa maratũnyita kũu, nyina wa Nderi, ithe wa Nderi, ithe wa Wambui, anyu ikiothe na Kariuki, mũtweterere nĩ tũroka. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũka kuga Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa itũra rĩu, kũrĩa Ngai witũ egũtũteithia na egũtũhotithia. Mamu ndũrakĩririkana ndĩaga kagũkũ nyina wa Nderi ga gũtherũkio gatarĩ gekĩre maũndũ maingĩ na gakima ka mũtu wa gĩthĩi? Ithe ndũkĩũĩ ũrĩa mũrũguo ũyũ wĩikaraga Nairobi arĩaga? Ngai akũrathime. God bless you. Na gacai karũrũ macani gatherũku mathaa maingĩ. Nĩ wega kũririkania mamu wanyu kĩrĩa wendete. Ngai amũrathime mũno, na nĩtũkenete nĩ MCA Mahoya gũtũnyita mbaru na gũkorwo agĩtũhang'ĩra ũhoro wĩgiĩ marũa thĩinĩ wa Singisu County. Ngai akũrathime MCA na gwĩke wega. God bless you. Good night.
we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ndĩkwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana uruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Onyokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga iake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ ndĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ
korwo wega wa mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na umĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.